Mwathani agocwo kiugo kia muoyo Jesu witũ amwende Jesu witũ anenehe mũrĩega mũrĩ arathime umuthi ndoka ndĩna kĩeha kana ũndũ wa kũmakia mũno especially ngiririkana ciana citũ ciana citũ nĩ kĩrathimo na ciana citũ Ngai witũ nĩ aciendete na Biblia nĩ igaga atĩrĩrĩ atĩ ciana nĩ kĩheo kana icio nocio tũngĩthiĩ nacio matu-inĩ kĩrĩa Ngai akũhete ti ũtonga waku ti maũndũ maku no ciana ciaku no ũthiĩ nacio matu-inĩ na ndĩna kĩeha kĩnene nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ ũndũ mũru mũno tareke tuthome kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kiumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 23 na 37 matũire matharagia na moko mao maiyũrĩtwo nĩ thakame ona nĩ matharagia na ngai cia mĩhianano ciana iria manjiarĩire nĩ macirutĩire magongona majino kũrĩ ngai ciao Mwathani agocwo nakĩo kiugo kĩngĩ gĩkaiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 18 kamuhari ga 6 mũndũ ona ũmwe angĩhĩtithia kamwe ga tũtũ tũnjĩtĩkĩtie atumekehie wega nĩ mũndũ ũcio oherero ihiga inene rĩa gĩthĩi ngingo aikio iria-inĩ kũrĩa kũriku Mwathani agocwo ndathoma mabuku merĩ ma kiugo kĩa Ngai ndathoma ũhoro wa andũ kũnyita ciana kana andũ gũkorwo magĩkoma na mwana na kũmũraga ona kũmũruta sacrifice nĩ tondũ maũndũ macio nĩmo tũrona marathiĩ na mbere Kenya mwana nĩ araima agathiĩ cukuru athiĩ cukuru mwana ũcio ndangĩcokera mamu wao tondũ mũndũ wĩna kũu nĩ amuoire amũnyita and especially athuri wĩra wanyu ũrĩa mũraruta athuri kĩrĩkanĩro nĩ kĩaiga atĩ mũndũ ũrĩa ũkahĩtithia kamwe gaka tondũ ciana icio cikoragwo ciĩ innocent ciana icio cikoragwo cirĩ theru mbere ya Ngai agĩrĩire gũikio ekĩrwo gĩthĩi ngingo aikio irima rĩriku na tondũ gũtirĩ maũndũ macio mekagwo ũguo rĩ nĩkĩo wonaga mũkĩohu na mũticokaga kuma mũtũraga thĩinĩ mũhingĩirwo nĩ ũndũ wa kũnyita ciana kĩrĩkanĩro nĩ kĩaiga ũguo kwoguo thirikari ũrĩa ĩkaga kũmuoha kana kũmuoya mũgathi mũkohwo thirikari ĩkaga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte tondũ nĩ ĩkaga ũrĩa kiugĩte atĩ wagĩrĩirwo kuohwo ũikio gĩthĩi ngingo na ũikio kĩrima kĩa nduma nĩ kũu njera ũtũre ũtakonaga ũtheri kana ũtũre ũthiaga ũthiũrũrũkaga maita igana kũu nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩigĩte mwana nĩ mwana innocent mwana nĩ mwana wagĩrĩirwo kũheo gĩtĩo mwana nĩ mwana wagĩrĩirwo kũmenyererwo na we ũnyitaga ciana rĩ we nĩ wanyitirwo wĩ mũnini ndwanyitirwo aciari aku nĩ makũprotectire aciari aku nĩ makũigire wega aciari aku nĩ mamenyire atĩ we mwana no kĩrekwo ũkũre ũigane ũrĩa ũiganĩte no rĩu no ũrona atĩ no ũhote kuoya mwana no mũnyite kiugo kĩa Ngai nĩ kĩraiga wagĩrĩirwo kũherithio na nĩ ũru mũno mwana ndangiumaga cukuru aima cukuru wathi wacamania na mwana wa kairĩtu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũreciria na bangi ciaku gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũreciria kũnyita mwana bũrũri wagĩrĩire kuoera watho mũru mũno mũndũ wothe ũrĩnyitaga ciana na andũ arĩa angĩ othe manyitaga famĩlĩ ciao makanyita ciana cia arĩa nyina ciana cia ariũ a nyina nĩ tondũ nĩ ũtigĩirwo kana kanini ũikare nako ũgeciria nĩ ũgũkanyita reke njuge atĩ rĩu ti hinda rĩrĩa andũ makiraga atĩ wanyita mwana ũgakirĩrwo gũtiramakania rĩu wanyita mwana kana nĩ mwarĩ wa maitũ kana mũrũ wa maitũ wanyita mwana watho no nginya ũkoyo tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩraiga gũtingĩtuĩka ciana nĩ cirĩtiaga itirĩrĩkagwo ciũrũre itirĩrĩkaga cithiĩ kũrĩa guothe cigũthiĩ nĩ ũrĩa mũramanyita mũkĩmoragaga na mwamanyita mũkoraga kĩrĩkanĩro nĩ kĩaiga Ngai nĩ arona na gũtirĩ hĩndĩ ũkona thayũ mũnyite ciana icio na mũciũrage na mũthiĩ mũcikie kũrĩa mũcikie no kĩrĩkanĩro nĩ kĩraiga atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũkona thayũ kũrĩ mũndũ wetagwo atĩrĩrĩ wetagwo Kaini nĩ athire akĩũraga mũrũ wa nyina na ndamenyekire ona tokorwo aciari ao matiakĩmenyete nĩ amũraga no nake Ngai nĩ okire we mwenyewe Ngai we nĩ ũrĩũkaga mwenewe Ngai arĩũkaga mwenewe na nĩ arĩũkaga na reke ngwĩre gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa thayũ we ũraga we thiĩ ũnyite ũrĩa ũkũnyita no reke ngwĩre gũtirĩ hĩndĩ ũkona thayũ o ũguo Kaini atũraga atarĩ na thayũ noguo thakame ya Abili yatũraga ĩrĩrĩire Ngai ũguo thakame icio mũnyitaga cia ciana icio mũthiaga kũ sacrifice ciana icio mũthiaga gwĩka magongona manyu thakame ya ciana icio cigũtũra cimũreragĩra na gũtirĩ hĩndĩ mũgaikara somba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũtingĩtuĩka mũnyitage ciana ũguo
Tuikare hende ciothe tutire hende tuguikara na thayo ni tondu wa gutunyitira ciana na ndiraiga ciana cia kairetu ndiriga nginya ciana cia kahi nie ndituhi na ndiriona tuhi ona ni no njiguaga guoya tondu ona ndingirekereria mwana wakwa athie kuri andi ndingirekereria mwana wakwa athie kioro kana mwana wa kahi athie kioro gia thuri ni tondu ni ndiraigua guoya. The same mwana ciana cia tuiretu mutinge toigana guoya aciari ni gutunyitira ciana no kirikaniro kia Ngai ni kiaiga ati thakame ya ciana icio muri nyitaga kana muri sacrificeaga eguture mufuataga ona mutikorio thie na mbere kumanyita no reke inde mwire mutire hinde mukona thayo okoro mura sacrifice nigetha muone besha ni muguciona no gutire hinde ngoro cianyu cikona thayo tondu kiugo kia Ngai ni kiaiga na nikio kirerwo atiriri mwagereirwo guikio githei ngingo mwaikio githei ngingo nigetha muikio irima-ini ria nduma koguo thirikari ndikoragwo ehitetie riria mwaikio theinie tondu ucio ni watho na thirikari ya Kenya nitikaga ciana very serious ona kuria njikaraga guku UK ndikimutiga nyumba thii ethe wa miaka 16 tondu watho ni ugite njagereirwo guthina ciana ciakwa kana ndirathie pate kana ndirathie ko kana ndirathie mahoya kana ndirathie ko njagereirwo gukorwo na ciana ciakwa guku guaga ciana ciakwa ta bagi ndina mwana wa miaka 7 na gutiri andu mangikuria mangikuona kuite ciana ciaku tondu ni moyo uguo niguo watho thiete okorwo ni uranjita pate unjite hamwe na ciana ciakwa no ndongejera ndiguka tondu ndina ciana na wandu ni moye ati ithuĩ no nginya tukorwo na ciana citu tukorwo tucigite tukoragwo tucikuite ta bagi mwana wakwa rocine no nginya ndetwarire cukuru wagereirwo kuoya mwana waku o make sure ni wamuneana kuri mwarimu na mwarimu ni akuona ukaiga mwana waku warekia mwana waku ugathie ningi ukamugira guku gwitu muciana itithiaga na bathi wagereirwo gwitwarira mwana waku ona ungikorwo raciarire ira kana wiki thiru uguthie na mwana ucio waku utware ciana ciaku icio ingi winacio ucitware cukuru ni tondu watho ni ugite ni undu wa ku protect maundu maya ma kunyitirwo ciana tutingikiuga maborori mothe mahanaini uguo tondu Kenya nako ni kuri ngari ciana cingiuka ciirwo ithuĩ mahinda maitu maria twakoraga ithuĩ ona tungiathire nduka mwana wa kairetu gutire mundu wetigagiraga tondu mwana wothe ari mwana wa itura mwana wothe ari mwana mwende gutire wehia wari kuu no riu kwena wehia na nikio ngihoya aciari tigai kunoga na mutikahe kunoga oguo ona ithuĩ bururi uyu twekereirwo maundu macio ndukahe kumako nawe mekaga sure mwana waku ndukahe kumutuma ndukeiki wa kairetu mwana wa kahe mekaga sure ndukahe kumutuma ni tondu wa maundu maya mekuo na riu ri andu aya kire gitumaga morage ciana ici ni tondu matirenda evidence tondu mwana ucio agithimwo ni ekuoneka kana ona ko DNA ni ekuoneka no wa munyita koguo nikio mawathiaga makoraga mwana ucio marenda mahithe DNA nigetha matikae kunyitwo nikio rona mundu aranyita mwana agathia koraga mwana ucio na akamuikia na kou no reke inde mwira gutire na thina munyite no uthio muhithe kuri uguthi kumuhitha no ndakwira kiugo kia Ngai ni kiaiga gutire hindi ukona thayo thakame yo ya mwana iguture ikurumagirira ona ungikagia besha kana ni gusacrifice wa masacrifice kana ni kimweka kana ni ricio kana ni gukuko ciuraga ciothe waciuraga thakame yo reke ngwire nduri hindi ugaciona tondu ngoma ndari kindu giake gia bure ni agukuhe kahinda kebu arakuhe ni agukuhe ni ugukena no gutire hindi ugutura ukenete thiini wa ritwa ria Jesu Kristo aciari ningi muhoya reke turorage ciana citu tiga gutuma mwana waku kambia iki tiga guthie ona kavothie ndukae kumaka ndamwira guko nie reke ndimwire reke ndimwire guko waciara mareke ngwire kiumia kimwe guo next week ukoragwo we fara unyitete kana kaku uguo gikongithia ugithi gutwara cukuru ukanyitete ho koguo ri tiga kunoga muciari angikorwo ni urona handu hau haria mwana ucio arawaku ni handu hanene please ukira rucine ndukae kumaka ukira rucine weharirie withambe tie twara mwana waku ithuona tutionaga tari undu ni lifestyle ya guthi kugira mwana waku school run in the morning and in the evening ukagira mwana waku na mwana waku agakorwo safe ni tondu wa maundu ta macio oko ni ta cioro kuria nie ndi ciana cia tuhi ndingireka mwana wakwa ingire kioro kianake angikorwo mwana wakwa ni munyinyi tondu ona kou no eguthie ni eguthi kunyitirwo kou
Koguo it is very good muciari ingimuhoya tu ndukae kunoga gukira rucine, ndukae kunoga gukira gwetia nduthi okorwo we handu mwana ucio atengerio cukuru ona kana agirwo cukuru, ndukae kunoga thie tondu ni kuruti kwega. Andu mena meciria ma shaitani, Ngai witu aromuteithia, Ngai witu aromuiguira tha, Ngai witu aromuhe mbeca, Ngai witu aromuhe mahinda, Ngai witu aromuhe thayo. Hana poster ndironire kwa Evangelist Mercy Nongari, mutumia mwega, mutumia murathime, mutumia we ngoro ya ciana, mutumia o safeguardaga ciana ni tondu ni ndimufuataga na ni njoi ngoro yake hari ekoragwo. Mutumia wendete ciana na mutumia urugamaga for the sake of kana mutumia ufaitagira ciana. Mwana ucio aranyitirwo ira na ororagwo, arathiete cukuru agicoka aracoka aradana coka mwana ucio aranyitwo na agateo githaka-ini. Mwakiuga atiriri Evangelist aroririe atiriri ni thiri uriku uyu ciana citu cirarihira, ni thiri uriku uyu ciana citu cirarihira nigetha ciuragwo cikinyitagwo na to ciana cia tuiretu nginya cia tuhi. Ni oru muno. Ngai witu ni atuteithie. Nawe weciragia kunyita mwana wa mwari wa nyukwa, kunyita mwana wa mwari wa nyukwa tondu mwana ucio ni aragwita mama kana anko, ti wega na hanini. Ngai arokuona na wa munyita ndugutura na thayo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu aromurathima, Ngai witu aroririkana ciana ciothe, na Ngai witu aroririkana muciari wothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya ni undu wa ciana. Ngai witu mwathani ni njoi no atuheire ciana ta kirathimo gitu Ngai, no kiuga mwathani icio no cio iheo tungithi nacio iguru. Mwathani rora riu kwina maundu mekwo matari mega Ngai. Andu ni maranyita ciana, andu ni marahetiria ciana, ciana innocent iria ciothe ugite ati mureke ciana ciuke kuri nie ni tondu thamaki wa iguru hana ta cita, ni tondu thamaki wa iguru hana ta ciana. Leo mwathani ri ciana ici gutire thogora ona wa mundu cirite, no ni kuri andu maracihitiria magaciuraga na njira ya kumanyita na kumoraga, na njira ya kumasacrifice, na njira ya kumathukia, na njira ya gwika maundu mo. Baba twahoya Ngai ugitire ciana ciothe haria hothe ciaruma thiini wa thi Ngai, twacikunekeria na thakame ya Jesu Kristo. Twaiga ciana citu Ngai ni cigukura o toria twarerirwo ni aciari aitu Ngai. Mwathani twahoya Ngai Baba utunyitire ciana citu Ngai, ucirigicerie na thakame ya Jesu Kristo, na mundu wothe marecemanagia nao Ngai Mwathani, andu aria othe mena meciria moru Mwathani ukamahinga meciria macio Ngai, no kamatharia meciria macio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega Ngai ni tondu Mwathani we ni utwendete Ngai, na ni wendete family citu Ngai, na ni wendete ciana citu Ngai. Baba turathimira ici ciana, tugitire ici ciana citu Ngai, cikunekerie na thakame ya Jesu Kristo, ni tondu icio no cio iheo Mwathani tungiuka nacio kou Mwathani. Cingituika Mwathani ni cikuragwo ri, cingituika Mwathani ni cirenyitagwo Ngai ri, cigutura atia Mwathani ngoro-ini ciao Ngai, cigutura na turuma Mwathani, na gutire hindi ikona wega waku Ngai. Mwathani turigicerie ciana ici Ngai, Mwathani turigicerie Ngai tondu ni uciendete Ngai, na wandu aria maciikaga uru Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutire hindi makona thayo, megutura macanga gatakaini, na gutire hindi makona kiria maturaga mendaga Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We Ngai wewe mwega na we mwehokeku Ngai, ni wega ni tondu ni uiguaga mahoya maitu Ngai. Twahoya umaigue kuri muciari we wothe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya Ngai Baba uigue mahoya maya maitu Ngai ta aciari Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Asante Mungu, umetukuka Mungu wa ajabu, na hakuna Mungu mwingine kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Ni wega Ngai. Amina, amina, amina. May God bless you. May God keep you. Poleni sana. Nimesikia mpaka voice yangu imeenda juu nikiongea, but poleni sana. Nikusikia nimechemka. Mungu awabariki, Mungu awatendee mema, muge na mahinda mega, mahinda marathime. Ciana cianyu ningunikirie na thakame ya Jesu Kristo. Asante sana.